Thoko-inĩ ya Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu, cemania na Alice Muthoni mwendia wa itũngũrũ wĩra ũrĩa anjĩrĩirie thutha wa biathara ya kũthiũrũrũkia sausage ũtukũ kũthira. Arĩa ndendagĩria sausage moyaga kuma 6:30 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ũguo andũ acio tũtingĩcemania nao tondũ rĩu curfew yokire, kuma COVID-19 yoka, mĩkawa ĩkĩhingwo na gũkĩgĩa na curfew. Muthoni augĩte kuona nĩ wĩra ataramenyerete ũkanĩtie na mathĩna kĩondo rita, no ĩndĩ gũtaũkwo gwake kwa mũgiginyani egwatagĩra kĩa binya nĩkuo kũratũma ethe njĩra ingĩ cia kwĩyonera mũgate wa o mũthenya. Nĩ ndĩronaga 1500 baida ndutĩte mahũthĩro mothe, no thaa ici no anga nĩ ciringi rĩngĩ 500. Thutha wa Peter Ndegwa ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa taxi gũikara mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 kuona ndangĩrahotire gũtwarithia na mbere wĩra wake, ambĩrĩirie wĩra wa kwenderia andũ irio Ruiru, akiuga mũtũrĩre no nginya ũngĩrathire na mbere. Mũnyaka ũrĩa haha ndĩ naguo nĩ atĩ nĩ ndahota kuona irio ciakwa cia kũrĩo nyũmba. Kabajeti gakwa mbeca iria ingĩthiĩ gwetha taũni nĩ ndĩracicover haha. Wĩra ũyũ makĩnyitanĩra na mũtumia wake ũrĩa ũrendagia nguo, erĩ aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ ũmagarũrĩte mwĩcirĩrie wa kuona mĩeke ya mawĩra, ngari ĩno nĩyo matuĩte nduka nĩ amu mamĩrũgamagia barabara na indo cia thoko na mwagũri makereta. Rĩrĩa Nairobi kwaritũhire na tũkĩũria nĩ atĩa tũgwĩka, na tũkĩona ũndũ ũrĩa tũngĩamba kũũrĩra nĩ ũyũ wa irio. Ono harĩ challenges tũkĩanjia, tondũ twathiĩ ndũĩ andũ thoko arĩa makoragwo na indo ici, koguo no mũhaka wambe ũmenyane nao nĩgetha ũmenye harĩa ũrĩrutaga mũrigo. Tukubali kuna mabadiliko, unaona, na kila hali, kila upande umeumia, so hapa ni mtu aweze kujua sasa kwa hii hali huko unaweza jitoa namna gani. Mathaa ma kwaga kuma nja makinya irakorwo ta ngengere ya kanitha kũririkania ĩtĩkia mathaa ma maboya, rĩtwa rĩrĩa rĩgarũrĩte taũni ya Nairobi kuma kĩa matawa nginya kĩa nduma, nĩamu thaa 1 ĩkũrĩkia kwĩbanda gũtirĩ mĩbang'o ĩrathiĩ na mbere. Thabarĩ ya Mildred Anyango ya kũinũka kĩbĩra ĩthirĩire aba thutha wa gũkorererwo nĩ mathaa ma curfew, na ta ũrĩa aratũtarĩria egũkĩithia aba nĩamu ũgwati ũrĩa ũmũng'etheire angĩtua itua rĩa kũinũka nĩguo mũnene. Nilipojaribu kukimbia kutembea nikafika saa 1 wakati watu hawaruhusiwi kutembea, ndio nikaona wacha nikae hapa. O tiga arangĩri arĩa mebokeirwo nduka cia andũ ũngĩona maikarĩte nja ya mĩrango, maobitha ma borithi makoretwo me maitho gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wabunja watho wa thirikari. Hata muda wenyewe hauishangi, kwa maana unajua tulikuwa tunakaa saa zingine unakaa mpaka saa 6 ndio unaanza kuona watu wanaanza kufanya nini, kupungua kidogo. Mwenye unaweza ona town ni ule mkora na anajificha anavaa nguo ya chokora na sio chokora. Gũcenjia kwa mũtũrĩre gũtũmĩte aingĩ makuo kĩro ũrĩa maũndũ mangĩcenjia na kũbucia kwa ritho, na kũrĩ aingĩ ũyũ ũtuĩke ũndũire. Mũtuthũko wa COVID-19 to ahũri ma biathara maingĩ ũhutĩtie, nĩamu ona andũ arĩa moka kwĩyethera ikeno ciao thĩinĩ wa irabu ta ici, kũndũ gũkũ ndũngĩkora mũndũ ona ũmwe, ona ngari iria ikoragwo ibanganĩte nĩguo gũkua athii ikĩmainũkagia kwao, ihinda-inĩ rĩrĩ ndũngĩkora mũndũ ona ũmwe, nĩamu gũkũ andũ arĩa ũngĩkora no arangĩri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.